Murata wa Ngai. Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai.
nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ
ithuĩ tũhũmbĩire kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethsemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi Mwathani, nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari. Ũyũ nĩwe mũnyitei, mũmuohe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesũ gatatũ, nayo ngũkũ ĩkĩhamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo.
tiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage.
Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Hinya wa Ngai witu ni uri iguru riaku maundu-ini mothe. Tuikarite haha tugithikiririe nyimbo na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Kigongona nikio gitumaga andu moime ukombo-ini wa mehia. Njitagwo Archbishop Githiri na twi nawe utungata-ini utuhetwo ni baba, utungata wa mahoya ma Hwa-ini, tutungate ngoro cia athuri nawe na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Na ni njui ni ihinda ringi na riagiriru Ngai atuhe. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega o haria muri, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Na ni njui kwina hinya thakame-ini ya Jesu Kristo iria tuthambagia na igatutheria. Wi karibu sana o haria uri, aria mari mabũrũri-ini ma nanja na aria mari bũrũri-ini witu wa Kenya, mwi karibu sana nigetha tuthie na mbere na kuigua uge wa Ngai na kwihoka Ngai maundu-ini mothe. Umuthi thimu ni niretire down tuguthia kwaria ona regekire tukiaria na Eric ndino eka ringi yangathia uguo mundu uhurire thimu ndakona ni guturika kana niki. Ngai witu ni mwihokeku. Tutanambiriria utungata witu wa muthenya wa umuthi, rekei turie rutha. Ndakwinyihiria ni tondu wi Ngai, ndakwambararia ni tondu wa uthingu na utheru waku, ndagutugiria ni tondu ni uri hinya na uhoti, Ngai kigongona kia ma. Na tondu Ngai ni watwihokera ihinda riri gukorwo twi kigongona-ini giaku githeru, itikira kwaraniria hamwe na ithui, itikira gutwarana hamwe na ithui, itikira guturuta ariwe. Athuri aya me guoko-ini gwaku, atumia aya me guoko-ini gwaku, anake na iritu na ciana nyinyi me guoko-ini gwaku. Kirindi giki giothe gi guoko-ini gwaku Ngai. Ona nie ta ndungata na ngombo ya wira waku ndi guoko-ini gwaku. Kigongona giki Ngai gi guoko-ini gwaku. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Na tondu wi mwihokeku Mwathani, ndetiganiria moko-ini maku. Ngikwira ni thengio, ngikwira wi mwihokeku, ngikwira wi muthingu, na ngikwira wi muiguatha. Na tondu ni uri hinya muingi muthinjiri wa thinjiri, ngumo na ugoci irogucokerera. Tukiambiriria utungata wa muthenya wa umuthi, ni tukwenda kuigua kuma kuri Roho Mutheru wa Ngai, na ni tukwenda kurutwo ni Roho Mutheru wa Ngai. Ni tukwenda gutaurirwo kiugo giaku Jehova, nigetha tuikare na tuture tugitigirite. Ni thengio ni kuria twatinda kundu gutiganite. Ngai ni thengio ni tondu ni utuhotanire. Maundu mothe ni utuhotanire thiini wamo. Ritwa ria Ngai witu rirotugira na ritwa ria Ngai witu rironeneha. Wi Ngai maundu-ini mothe na wi Ngai hinya witu. Twi moko-ini maku Jesu kigongona githeru, we utacenjagia na we utagarurukaga. We uikarite guoko-ini kwa Ngai the kwa urio, ni ndagutugiria muno. Theria moko maitu ni tondu ni mathahu, theria meciria maitu ni tondu ni mathahu, theria mirino itu ni tondu ni mithahu. Na tungiuga tutiri na mehia ni kwihenia tukwihenia, na uhoro wa Ngai witu ni ukwaga thiini witu. Nigetha ugitwarithia twi kigongona-ini giki, warie maundu maria moimite meciria-ini maku kugerera Roho-ini waku Mutheru, na nigetha ndumiriri ino itukinyirire tumiigue na tumitaukwo. Twi hariwe Ngai witu na twi gikeno giaku tondu twi wira wa moko maku. Tutongorie maundu-ini mothe Mwathani.
aria Ngai kigongona kiama moima na target ya muthenya wa muthi na ndirira hinga na ndina hinga maundu mothe mahotekekaga ni tondu waku. Hinya wa matu-ini ni waku, niwe urekagiriria hotani, niwe urekagiriria kirathimo, niwe urekagiriria kiugo gigakinyirira matu-ini ma andu aku makohorwo cioho-ini iria ciothe mohetwo. Ni thengio Jesu kigongona githeru, twi moko-ini maku maundu-ini mothe twi wi mwihokeku, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Utika ubwa kanwa na yaki era ya dothe Jehova ne mwaki gayore jamba Jesu murago utaka ota kuigoro netho. Wow, Thank you. Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Nĩ gũthiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus TV. Nĩ twamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, Mwathani arogocwo. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ haha niĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Tũgĩgwĩtĩra mahoya muthenya wa Friday ya mweri 3 mweri wa December kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 8. Uririkane nĩ mahoya maitũ ma monthly prayers marĩa tũkoragwo namo o mweri kana the first week of the month. Omweri, first Friday of the month. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũnyitanagĩra nawe mahoya macio ma o mweri thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware Theophilus Church. Na gũthiĩ itũra rĩa Kawangware nĩ ngari namba 46 ũmĩoire harĩa Kencom umĩre handũ hetagwo Mũrango Soko. Waimĩra Mũrango Soko hau ũkũigĩrwo rore na thutha nĩ ũkuona nyũmba ĩ harĩa thutha waku na mũgongo. Waimĩra hau nĩ ũkuona Tumaini Plaza. Wakinya Tumaini Plaza ũke kũu 4th floor nĩ tũkanyitanĩra hamwe nawe. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ũkĩharĩrĩria gũka tũrathimwo hamwe. Amen. Amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngai witũ etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha na gũtũnyitĩrĩra nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa atũhete. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ twĩhokeirwo nĩ Ngai, thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ twĩhokeirwo nĩ Mwathani. Jesũ kĩgongona gĩtheru arĩ hamwe na ithuĩ, na Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ na hinya thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na nĩ kũrĩ na wĩhokeku wa Ngai. Nĩ mahoya ũraririkanio ma mũthenya wa Friday mweri 3 no mũthĩ arĩ mweri 1 kũrĩa itũra rĩa Kawangware. Ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe. Nĩ mũthenya waitũ wa ũtungata mũritũ, na nĩ ithuĩ tũgũtua matua ũrĩa tũgũikara 2022, no ti gũtuĩrwo tũgũtuĩrwo nĩ mũndũ. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ũkĩharĩrĩria gũka, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe nawe na Ngai nĩ egũtwarana hamwe nani. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ ndahĩtagia njĩra na akaga gũcarĩrĩria. Mũndũ ahĩtia njĩra nĩ acaragĩrĩria, na nĩ ũkoranaga na mũndũ wa gũkwĩrĩra njĩra na ũgakinya kũrĩa ũgũthiaga. Rĩrĩa twahĩtia njĩra nĩ tũbatiĩ gũcaragĩrĩria nĩgetha tũkinye kũrĩa tũrathiĩ. Tũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra hamwe na ciana citũ, nĩ egũtũhotanĩra hamwe na atumia aitũ na athuri aitũ, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene. Nĩ tũthomete wega na tũkaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2, na rĩu nĩ tũthiĩte wega tũmĩrorete thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 18. Na kũguũrĩrio 2 nĩ tũthomete ũhoro wa Perigamo,
na andũ nĩ mataũkĩtwo na njĩra nditũ mũno ona makĩria ma ũrĩa ngwĩciragia kũringana na message iria ngĩthomete. Na nĩ harĩ mũndũ ũnjũririe kĩũria na nĩngwenda ndĩmũcokerie tũtanaingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18 na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Anjũririe kana Perigamo nĩ ĩrĩ anabii ayo. Perigamo rĩ nĩ ĩrĩ anabii ayo. Na nĩ ĩrĩ oririe anabii karĩtwa gaka kangĩ ndirakanyita nĩ egũcokera rĩngĩ. Orĩtie Perigamo nĩ ĩrĩ anabii ayo agũtwara ndũmĩrĩri. Gaka kangĩ kangĩranyitĩkana kangĩroka wega. Ngai witũ no mwĩhokeku na ti itherũ nĩ kĩũria kĩega. O ũguo wonaga Ngai arĩ na araika ake na Saitani arĩ na araika ake. O kĩgongona gũtirĩ kĩgongona gĩtarĩ mũndũ ũrĩa muoni maũndũ. Mũnabii akoragwo arĩ maitho ma Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũgĩraga ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩ meciria-inĩ ma Ngai. Ũguo mũnabii arũgamaga ithenya-inĩ rĩa maitho ma Ngai. Na ũnabii ũneanagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo aya angĩ magĩũka makoragwo marĩ thĩinĩ wa njĩra-inĩ ĩyo no matigĩkoragwo marĩ anabii a Ngai. Bwana asifiwe sana. Matikoragwo marĩ anabii a Ngai. Na nĩ kũrĩ ũngĩ nake ũnjũririe atĩrĩrĩ, na Perigamo rĩ. Bwana asifiwe sana. Perigamo rĩ, wega wakuo nĩ ũrĩkũ? Wega ũrĩa ũngĩganwo Perigamo nĩ ũrĩkũ? Kana nĩ itatĩ iria tũthondekaga? Tondũ twathiĩ kanitha nĩ tũthondekaga ngurubu na nĩ kũrutagwo mbeca cia ũru rĩrĩa kuoneka ũru. Na ndamenya nĩguo kanitha wa Ngai rĩ nĩ ũbatiĩ kũruta mbeca cia ũtukũ mũũru. Perigamo no mangĩhota kũruta mbeca cia ũtukũ mũũru. Bwana asifiwe sana. Na mbeca ici irutagwo irongoreirio kĩ? Kaingĩ na kaingĩ irutagwo irongoreirio ndwari na gĩkuũ. Tondũ Perigamo ndĩrĩ hinya wa kũhonania na ndĩrĩ hinya wa kũrũgamia gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Na kĩũria gĩothe ũngĩigua gĩgĩkũgia rĩ, handũ ha tũthame haha ũkoragia thutha rĩ, thima nĩ kũrĩa ngĩmacokagĩra ũgakoraga mũndũ nĩ agĩa na kĩũria. Ndikoragwo na thĩna kũũrio na tũthamĩte handũ kana ona tũrĩkĩtie handũ. Bwana asifiwe sana. Ndamwĩra Perigamo nĩyo ndĩragũcokeria rĩu, nĩ ĩkoragwo na mũthithũ wayo. Na mũthithũ wa Perigamo ũkoragwo umĩte mũhuko-inĩ waku. Nĩcio mbeca iria gĩtũmaga wone ikĩrutwo cia kũiga atĩ kuoneka thĩna gwa Githiri rĩ kana kwa nyina wa ng'ania rĩ nĩcio ikũrũmwo. Cult yambagĩrĩria ũguo thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ makaga kwĩhoka Ngai wa Isiraeli. Wa mbere Ngai ũhonanagia. Tondũ taririkana
thunagogi na hekalu iria Jesu aingĩrire. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩkũ Jesu akorire gũkĩendio na gũkĩgũrwo? Nĩ thunagogi kana nĩ hekalu? Icio ciũria na inyuĩ nĩ cianyu. Nĩkũ Jesu mabati matũrirwo makĩambũrwo igũrũ, akĩharũrũkĩrio mũndũ, akĩmwĩra oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware? Nĩ hekalu kana nĩ thunagogi? Bwana asifiwe sana. Nĩ thunagogi kana nĩ hekalu kũrĩa mwarĩ wa Ibrahimu ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 waingĩrire agĩthiĩ akĩohorwo? Jesu akiuga nĩ kũhũthĩire, no, Afarisai na andĩki marũa makiuga nĩ kũhũthĩire mũkage mũhonio mĩthenya 6 ya wĩra, no mũthenya wa Thabatũ ti mũthenya wa gũkĩhonio. No rĩrĩ, Jesu akĩmera mũndũ wĩna ndigiri angĩkora egwĩte irima ndangĩaga kũmĩruta mũthenya wa Thabatũ kana egwĩte rũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩkũ Jesu Kristo, nĩ ciũria 4 na nĩ ndarĩkia, nĩkũ Jesu Kristo athire agĩkora itonga ikĩhotha na agĩkora mũthĩni mũtumia mũkũrũ warĩ wa ndigwa, akiuga onei ũyũ rĩ nĩ ahotha nyingĩ kũrĩ inyuothe, tondũ ahotha ngoro yake na ahotha tũhera twĩrĩ, no inyuĩ rĩ mwahotha ũtonga wa matigari manyu. Bwana asifiwe sana. Teka research ĩyo kahora, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũgũteithia na nĩ egũkũmenyithia kũgerera roho-inĩ wake mũtheru. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga set ikĩambĩrĩria ciambagĩrĩria ũndũ mũhũthũ mũno, andũ kwambĩrĩria kwaga kwĩhoka Ngai, makambĩrĩria kwĩhoka mbeca iria maigĩte cia mathĩna marĩa mangĩũka makore andũ a Ngai. Kambagĩrĩria kaũndũ andũ magĩciria nĩ ũthii wa na mbere, Saitani akahiũka ta rũheni. Taririkana thĩinĩ wa Luka 11 atĩ nao andũ acio makĩhũndũka makenete, magĩthiĩ magĩkora Mwathani, makĩmwĩra Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesu amarũthĩrĩria akĩona nĩma ndaimono nĩ imathĩkĩire na nĩ imaiguire na nĩ ciumire thĩinĩ wa andũ. No Jesu ndakenire nĩ tondũ wa andũ aya kũhota kũruta ndaimono. Kiugo kĩa Ngai kiugaga amerire tigai gũkena, no ũguo tiguo. Amerire atĩrĩrĩ, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Hau nĩho ndũmĩrĩri ĩrĩ. Saitani nĩ ahiũkaga ta rũheni ona ikundi-inĩ iria twanathondeka makanitha-inĩ, ona gwitũ Theophilus cianathondekwo ngacirũgamia na ciĩtagia tũ50 tũbeca tũtarĩ tũingĩ, na nĩ twambagĩrĩria mbara, tondũ ũngĩthiĩ Sunday 3 ũtarutĩte tũ50 tũu ũtuagwo thũ, ũtumagwo thũ, kwanja nĩ ũrĩa werwo etie tũ50 tũu. Set yambagĩrĩria ũguo, kana cult yambagĩrĩria kahora mũno. Saitani okaga kahora atarĩ mahĩndĩ ngoro-inĩ cia andũ arĩa atheru, na okagenyihĩtie mũno. Nĩ ũmenyaga Saitani ona agĩthiĩ kwĩyawa ndathire na kĩbua, athire na njĩra ya kahora. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ marutĩtwo ũhoro-inĩ wa kwĩhoka Ngai na kwĩnyihĩria Ngai, makehoka ikundi. Kwĩna ngurubu ya kanitha ĩteithanagia, kwĩna ngurubu ya kanitha ya farewell, kwĩna ngurubu ya kanitha ĩrutaga mbeca na mũndũ angĩkuĩrwo rĩ ĩheanaga 200. Ũguo rĩke tũingĩre ngurubu ĩyo ĩ nĩgetha twakuĩrwo rĩ tũkaheo 200. Wathiĩ kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona no makoragwo na ngurubu icio, na nĩ ngurubu ikoragwo na hinya mũno, no ngĩaga kũruta mbeca ndũtaragwo ho atĩ nĩ ũgateithio wakuĩrwo.
na ugakoraga mbeca icio ona no ukore muhunjia kirakara nicio tondu mutiraruta mbeca cia farewell group na mutiraruta mbeca cio tukumuru na mutiraruta mbeca cio teithio riria kungioneka thina. Uguo andu amako mehokete thina uke mahuthire mbeca ciao, no thina woka matingihota kuuroria kuri Ngai, mauroragia kuri account ya farewell. Bwana asifiwe sana. Leo andu marutirwo kwihoka Ngai-ini, magikio kwihoka ikundi-ini iria mwana thondeka kwa nyuma kanitha-ini, ona gwitu kwiho ujigwe na uthikiririe wega. Na ugakoraga gatagati-ini ka riria wagia na thina, turecera no thimu ahuragirwo akerwo mundu ng'ania ri ni arakwithirie baba wao kana ni arakwithirie mwana wake, tumuheaga $1,000, thie imurute $1,000 mumunengere na murore kana ni registered group-ini iyo na kana ni yandikithagia na kana ni arutagira andu aria angi. Mwathani arogocwo muno. Uguo niguo set yambagiriria mwena-ini wa mbeca. Tukaiyo mayo ni saitani, tukaga gwitaukwo meciria-ini maitu ona ngoro-ini citu, na tukaga gwitaukwo kiugo-ini kia Ngai tondu kionje kiria giikarite haria murango-ini ri, kiugo kia Ngai kiugaga ithaa ria kuhoya ria kinya ri, ndungata cia Ngai tiagire guthie kuhoya, no itiamakagio ni wonje uria wari na mundu ucio, na magithie kuhoya ri matiari na dhahabu na matiari na fedha, no ni makorire thina murango-ini. Gwenda wambe urore undu uyu, magikora thina murango-ini, na thina ucio ndwagire guthira, thina ucio ndwagire guthengio tondu wari murango-ini wa nyumba ya baba, na onaho ni ukunjira atiriri kana yari hekalu kana yari thunagogi. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, ariu na ari aithe witu, na Ngai witu ni ari tha nyingi. Thiini wa miario-ini iria yaririo ni ndungata ici cia Ngai, na ni ukundirikania ciari ndungata igiri na unjire ni uriku na uriku. Merire kionje kiu atiriri, ithuiri dhahabu na fedha tutiri, no riri thina uyu turitie murango-ini wa nyumba ya baba ri, thina uyu ni uguthira, na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ri ukira witware. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni ari tha nyingi. Gatagati-ini ka wonje ucio wari hau kihingo-ini kana wari hau murango-ini ukiamba ugithenga, tamba utige kuona mundu wahonio, nyambe ngurute undu ungi, wambe wone wonje wathenga kana wathe wathenga riingiriro-ini ria andu magithie kuhoya. Umenye kionje giki kiigitwo hau na giaturaga hau, na nikiamenyekaga ni kia family fulani, na ndirona ni muracokia wega. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Ngoria atiriri, ukiingira kanitha ri utungwo ni kionje ri, ona guthiaga gwitwara mbere ya Ngai wambaga kwatakwo meciria ni kionje giki. Uguo ni wonje waigitwo hau ni daimono. No Petro niguo ndero metagwo Petro na Johana. Petro na Johana makurana ni wonje wigitwo murango-ini wi thiini wa mundu, makieheria wonje ucio thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na meheria wonje ucio githenga, no ririkana no kwagire na ciuria uyu nake na githiti uri ukoragwo haria. Bwana asifiwe sana. Ni we ukoragwo haria. Ndika ni ui ni kuri wonje umenyeretwo thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Wonje ucio ri ukite mbeca-ini, riu ni umite mirango-ini ukaingira mihuko-ini ya andu, mukeragwo riu ri ni mwarikia mbeca cia project igitiganei na riri na maundu maingi. Mbeca cia development ni mwarikia kuruta mbeca cia farewell iha mundu igana nigetha ungigia na thina ri cucu wanyu angirwara iniuru ri guka wanyu arware guturi tukahota guguteithia ciha icio. No banga guhoro ucio kabangikana hakoneka ta hari Ngai, no hatire Ngai. Bwana asifiwe sana. We gutura urutaga wetereire thina gwaku,
gũgũkĩaga gũkuo nĩkĩ nĩgetha ũtukũ mũũru okĩoe mbeca ciake na athiĩ nacio. Gũgũkĩaga kuonwo mĩtino ya barabara nĩkĩ tondũ na gwaku mũciĩ nĩũigaga mbeca cia ũtukũ mũũru cia emergency. Tarĩu gũkĩrĩ andũ maigaga mbeca nyingĩ mũno cia emergency atĩ rĩrĩa kũngĩũka ũru, tondũ nĩwakĩmũigĩra mbeca rĩ, mũndũ ũyũ mũũru rĩ, mũndũ ũyũ muonju rĩ, ekwaga gũcigĩra nĩkĩ akĩrĩ ciake. Mũkĩrĩ ngwatanĩro, mũndũ mwĩ ngwatanĩro atangĩkĩaga gũgũcerera, mũndũ mwĩ ngwatanĩro atangĩkĩaga kũhũra hodi gwaku, mũndũ mwĩ ndũgũrĩ gũtakĩrĩ thaa atangĩhũra ũtukũ. Nĩkĩo wonaga ona ũtukũ gatagatĩ rĩ, wonje mĩrimũ mathĩna ikuũ ikĩhũra hodi gwitũ tondũ mbeca ciao ciĩho. Mbeca cia ciana cia thukuru ci haha, mbeca cia kũrĩha nyũmba ciĩ haha, na mbeca cia ũtukũ mũũru ciĩ haha. Cia ciana igakuo nĩ principal, Bwana asifiwe sana. Cia mbeca cia nyũmba igakuo nĩ landlord, Mwathani arogocwo mũno. Ũtukũ mũũru agetererwo gũkinyia ũtukũ gatagatĩ, ũkaigua mũthuri nĩ ahũrwo ngeta kana nĩ ahijack akĩinũka. Ũtukũ mũũru rĩ agakwĩra atĩ hena mbeca mũigĩte ciakwa, atĩ nĩ anyitwo ĩ gwathiĩ atĩa, ona accident ĩ agũtha ngari agũtha rũgĩka ĩ, rĩu haha agarũrĩte ngingo na thutha, na thibitarĩ rĩ maretia deposit ya 20 ũkaririkana ona nĩ akoragwo atigĩtie 1,000 kana 2,000, nĩ ndigĩtie 5,000 ĩ niĩ ndĩna 20 nĩ egũkĩoywo ĩ ũkarehe icio ingĩ gwakĩa. Ũtukũ mũũru ndarĩaga mbeca ciake exactly, arĩaga mbeca ciake na akongerera. Ũcio nĩ mũndũ mũkoroku mũno, nĩ ekagĩrĩrwo sosa. Ũtukũ mũũru nĩ gũkoragwo na mbeca cia sosa. Bwana asifiwe sana. Tuga guo mũnegenaga nĩ arimũ gwĩtia mbeca cia rimedio. Rĩu tondũ nĩ gũtikoragwo na prep icio rĩ cikĩgarũrwo igĩtwo rimedio nĩguo ngĩragwo nĩ arimũ arĩa tũgĩkoragwo nao. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ arimũ menda ma principal wendaga gũtumia arimũ mbeca icio mathomithĩtie mathaa macio extra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩtha. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ũguo rĩ ũgagĩkora ũtukũ mũũru nĩ agĩra mbeca ciake na ũkaruta wĩra na ngwĩre mbeca nĩ njega. Ĩrĩ withe wang'ania tondũ aranyitũkirio off guard rĩ, ikorwo ndirarĩ kĩndũ, ikorwo ndirarĩ nĩ ũĩ niĩ ndingĩrahotire gũthika mami, ndingĩrahotire gũthika baba, tiga nĩ kĩama gĩkĩ kĩa diaspora kĩrandeithirie, tiga nĩ kĩama gĩkĩ kĩa diaspora na ma ndakwĩra niĩ ngurubu ĩno ndingiuma na nĩ ingĩragwo raithi gũkĩra ũhonokio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ a diaspora Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ karĩ inyuĩ mwĩkuo, ũmũthĩ nĩ inyuĩ mwĩ kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩtha. Tarĩu kũrĩ ciama cietagwo atĩ wĩthike wĩ muoyo, we methikire me muoyo mathirire mabocirwo gũcenjia rĩtwa rĩu, marĩtwa mangĩ me hinya wamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ĩyo ĩkoragwo arĩ kĩambĩrĩria gĩa sect kana gĩa cult, nĩ ĩkoragwo ĩrehetwo kahora mũno nĩ Saitani no andũ matitaũkagwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kamwambĩrĩria kuma ciama nũĩ tũrĩ ũhoro-inĩ wa Perigamo tondũ nĩ kĩũria kĩrĩa njũrĩtio na nĩ wega gũcokia. Nĩ igana manakorwo marĩ ciama-inĩ ici na magateithĩria andũ ao. Ta njĩra atĩrĩrĩ ũira wa ma ti ngoma ũigĩire mbeca. Nĩkĩ kĩratũma wĩtĩkie thĩna? Nĩkĩ kĩratũma wĩtĩkie thĩna? Nĩkĩ kĩratũma wĩtĩkie ruo nĩ rũgũka? Nĩkĩ kĩratũma wĩtĩkie wonje nĩ ũgũka? Kotetĩkĩtie Ngai nĩ wonje ũigĩtwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kanitha, thĩinĩ wa rĩingĩrĩro-inĩ rĩa nyũmba ya baba. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ wonje. Tarĩu na ithuĩ tuonaga nĩ gũkoragwo na thoko thĩinĩ wa makanitha mũnara. Ĩno nĩ njogo nĩ 3,000,
Ũngĩagoka hihi niĩ ngũmĩgũra 4, ũngĩagoka niĩ ngũmĩgũra 5, ũngĩagoka niĩ ngũmĩgũra 6. Ĩkanjĩragia atĩ hĩndĩ ĩyo Jesũ agĩũka mũkĩendia njogoo no mũthiĩ. Ndĩrĩa korire agũri makĩgũra na endia makĩendia, amerire nyũmba ya watia kwenderio kana kũgũrĩrwo. Hĩndĩ ĩyo no ũthiĩ. Nũĩ andũ makome memudi-inĩ wa mbeca. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũteithie. Lecware nitanjĩra atĩrĩ tondũ wĩ mũrata wakwa. Nĩ ũkoragwo tondũ wĩiga nĩguo bishop. Tanjĩra wĩna ciama cigana cia wĩthike wĩ muoyo kana cia kwagĩa thĩna gwaku ũgateithio. Nĩ Ngai ũrĩkũ tũraria ũhoro wake? Bwana asifiwe sana. Ĩnĩũĩ niĩ na rĩrĩa ndatũrire kambuni-inĩ ndirĩ ndakorwo kĩama-inĩ ona kĩrĩkũ. Na tababa kwe tondũ ndakĩrĩ mwandĩke ndonire moko othe mũndũ wĩ kĩama-inĩ na mũndũ ũtarĩ. Nĩ kwa baba wa pastor Githiri. Reke tũthiĩ tũnyitĩrĩre ndungata ĩyo ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndigũkũmĩrĩria tũikare mehia-inĩ nawe, tũikare sekti-inĩ nawe, na tũrathoma ũhoro wa Perigamo. Na mĩanya-rĩ nĩ tũbatiĩ gũthinga ĩrĩa tũingĩragia sekti-inĩ kana ũhoro-inĩ wa mĩhianano tũtekũmenya. Tondũ Saitani nĩ mwara mũno. Ta njĩra atĩrĩrĩ twarie ma tondũ mwĩ hau na mũrĩ arata akwa Josephine Wanjoya. Na nĩ ndĩmwendete mũno, Ngai amũrathime. Tarĩu mbeca-inĩ ciaku cia mũcara, bills ciaku warĩha-rĩ, nĩ warĩha bills ciaku, gasi, thitima na maũndũ marĩa mangĩ na maĩ na nyũmba mortgage nĩ wakĩrĩha, na Ngai nĩ ekũmũruta kĩrĩa-inĩ kĩu mũgĩe na manyũmba manyu na inyuĩ mũrĩkomborithagia. Nĩ harĩ mbeca ũigĩte cio ũngĩhũrĩrwo thimũ Kenya wĩrwo kwĩna ũru. Nĩ harĩ mbeca ũigĩte cio ũtukũ mũru. Ici thiendaga kwaga haa cia emergency. Emergency ũkaga atarĩ magũrũ, okaga Saitani tondũ ndokaga gĩgũthekagia. Ũrutaga mbeca icio ũkĩrĩraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga ciama icio-rĩ, ko tũramenya ciama icio no cithondekete ciama na nja wa kanitha. Cigathondeka ciama cia gũthiaga kũrĩanĩra mbũri, kũnyuanĩra tũmaĩ. Haleluya. No tũrĩa thĩinĩ wa kanitha mũno. Nũĩ mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ, tũtingĩikara ta kanitha iria ciarĩ cia tene. Irĩkũ? Nĩ atĩ o wĩtĩkĩtie. Nĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩ wĩtĩkĩtie? Nĩ ndirikanaga he mũthuri ũmwe twaikaraga nake Ndondora. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩmwe we ngĩcererwo we no kũrĩha nyũmba, na akĩngobera mbeca ciarĩ nyingĩ mũno, na nĩ ndĩmwendete mũno, na ndaikarire na mbeca icio ciake. Akĩnjĩra rĩu-rĩ, niĩ akaunti-inĩ yakwa-rĩ ndiagaga 500,000 cia thĩna ũngiumĩra. Ngĩmũthomithia. Wa mbere akĩhonoka na akĩenda Ngai mũno. Na akĩnjũria egwĩka atĩa na mbeca icio. Ngĩmwĩra mbeca ici togũiga nĩcio tũkũmũru-rĩ, na nĩ wambĩrĩria kũmenya-rĩ, na nĩ wambĩrĩria gũtaũkwo-rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hũthĩra mbeca ici tondũ nĩ ciaku, tondũ nĩguo matũrĩinĩtwo kwao kanitha-inĩ, kwao mũciĩ, mũndũ nĩ eigagĩra, na ti ũru gũkĩigĩra. No maandĩko maroiga atĩa? Twĩigagĩra mĩthithũ itũ kũrĩa indo irĩagwo nĩ memeni. No mũthithũ witũ ũrĩa tũbatiĩ kwĩigĩra nĩ wa kiugo kĩa Ngai na wĩtĩkio.
Bwana asifiwe sana. Akijira na hau anga ni he kubatara Ngai munene tondu undu ni ukaga na mundu tani guthi gukomba mbeca na kuwa ati nigetha hingie mabata maria ndina muri ndugitige guciheritwa uragicihere ni ciakwa no ndie mandathi ndenda no nye sodere nene ndenda no nye juici kibuyu kigima ndehirwo ni kesia karanja ndenda. Bwana asifiwe sana. Wasiheritwa igongona riothe ungiriheritwa niriteka ko uguo warita na ndakwira tugithie gukoma utuku ucio akiuma ruci-ini thaa 11 ri Saitani ni kirimu arathirwo guoko akigeria kung'eng'ana na mikora kindu githaa gia thaa 11 ndodora kuhinde kwari kuru muno ndaikara hau phase 3 kindu githaa gia thaa 10 akirathwo guoko ni mikora na niang'eng'anite nayo muno. Saitani atigiriire ni ahituka na nuthi ya mbeca iria akijana nima mbeca ici ni igiragwo. Ngai witu no mwihokeku. Medical insurance ici ikoragwo ciekuo makambuni-ini na andu nimeigagira ciao kiumbe itirio tiganu tondu andu aya insurance ri mithingi ya insurance ikoragwo ihana atia na ikoragwo etari atia. Riu ngira andu hihi mawithdraw insurance ri tonyitwo ni kiria ni insurance company ni ndirio na imwe ona kugituika ni mandatory hari nie no hakorwo na thigithigi. Ni ndirikanaga hindi Ngai atuteithirie muno tukirwara ithueri na kamami gakwa na yari major operation gakomete haria kona-ini Aga Khan na nie ndi haria mwena uria ungi. Ngai tu ni mwihokeku muno na turi hau gitanda-ini ri na ni twaikarire ona ithuĩ nĩtatwathiĩte gũkampu thibitarĩ tondũ nĩtwaikarire mũndũ ciumia 2 ciake gũtiarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩha mbirũ ĩyo no ona ũmũthĩ ũyũ rĩ tũtirĩ thirĩ no mbirũ nĩ ciarĩhĩkire na yarĩ mbeca nyingĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no ndingĩkwĩra niĩ kũrĩa cioimire ndukanjũrie tondu Ngai ũyũ nĩ kĩriga na nĩ ndarumirwo mũno nĩ mũndũ ũmwe na nĩ tũririkanaga akĩnjĩra rĩu we ndakwĩrire wo insurance nĩ waregire ndakwĩrire wĩke atĩa nĩ waregire ndakwĩrire wĩke atĩa ndakwĩrire wĩke atĩa rĩu tarora rĩu ũkũgia andũ gũkũ na harambĩ rĩu kwanja nĩ ũcio wonje nĩ waingĩra nĩ wathĩnjwo mũtumia nĩ athĩnjwo rĩu ndiũĩ rĩu no gũtũgia gũkũ gũtũgia ngĩmera mũtigathumbũke acona ndamwĩta harambĩ mũtigoke. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ũkorwo nĩ ũrĩ insurance rĩu nĩ wona ũrĩa ũngĩahũthia maũndũ na ti haria mundu igaga atiriri ni ithako riho tondu mutumia uria ngithii gukuhangira wi gitanda-ini onake hau na ihinda ria gukinya twakorire turariha mbirũ ya 607 mundu no koima kahora uthiĩte na magũrũ no gakinya gwaku. Ngai uria wikua kiri Ngai ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tajiragia atiriri
nĩ mũkoragwo na kĩrĩa, nĩ mũkoragwo na ciama icio na kũu cia kũnyitanĩra wona thĩna. Rĩu ona mahithahithire atĩ ona gwaku mwanake waku ona okorwo nĩ ũhiki tũkamũgũrĩra dining table, nĩgetha ũru caitani agerie kũhumbĩra ũndũ ũyũ muone nĩ ũndũ mwega. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ maingĩrire maũndũ-inĩ tene. Tigai kũmaka. Ngoro yaku githĩ ndũĩ ũrĩa ĩtariĩ, meciria maku githĩ ndũĩ ũrĩa matariĩ. Ndũkoe ciringi ĩngĩ ũtenge kando uge ĩno nĩ ũtukũ mũũru. Kwanja ndũkanageithie nginya ũcio ũtukũ mũũru mwatũngana. Mbeca ciaku nĩ ikorwo nĩ cia kũgocithia Ngai. Ĩtanjĩragia atĩrĩ, nĩ harĩ mũndũ ũigaga mbeca, Bishop angĩhũra thimũ amwĩtie ngiri. Reke nĩwona ndarĩha bills cia nyũmba kenjige ngiri ici 5 in case my bishop akĩhũra thimũ anjĩra hena kaũndũ arenda ndĩmũikĩrie chua. Nĩ kũrĩ mũndũ ũigaga mbeca cia kĩrathimo atĩ in case ndahũra thimũ ndakwĩra kũhana tondũ tũracereirwo nĩ kũrĩha bill ya Safaricom, twarĩkia ndahũrĩrwo thimũ nderwo hena ũndũ we ũkarĩha immediately, ũkanjikĩria ngiri kana 5 kana ũkanjikĩria 2. Icio ndirĩ ndaigua mũndũ ũigaga. Bwana asifiwe sana. Cia Bishop mũtigaga. Kĩiya iria mũkĩigaga no mũhonoke. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Kana hihi mũkĩaga kũiga cia Bishop mũgakĩiga cia Reverend. Cia Reverend nĩ mũigaga. Cia Reverend nĩ mũigaga kana cia pastor. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ndika nĩ ũrĩ wakira ũgeciria ũhoro wa mĩaka 7 ya bũthi na mĩaka 7 ya ng'aragu. Ndika nĩ ũrĩ wakira ũgeciria ng'ombe 7 hĩnju. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ng'ombe 7 noru. Ũrutani ũcio ndũkoragwo o thĩinĩ wa ng'aragu tu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ atũhe taũku. Mũthamaki nĩgetha akithie makũmbĩ nĩ Ngai wathanĩte. Bwana ambĩrĩria ikũiga ciakwa Sara Mũcai ndakwa tikenda kũkethia. Ambĩrĩria ikũiga cia Bishop kana cia Reverend kana cia kĩgongona kũngĩgĩa na ũndũ kĩgongona kũngĩgĩa na emergency, thitima ciũkĩire ngũ takwende kũranyitĩte mwaki gũkũ, ndaimono cia mwaki nĩ ciarahũkaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩrona nĩ mũrĩigaga. Ũgakoraga rĩngĩ nĩ kwagĩa na blackout. Ona mwĩbangĩte ũrĩa mwĩbangĩte, mwĩna generator na indo ciothe na backup, ũgakoraga ciothe nĩ ciathiĩ blackout. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Uririkane ng'ombe ici hĩnju ona ciarĩ ici noru ciacokaga ũrĩa ciarĩ itiacenjagia. Ũguo Ngai nĩ Ngai. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Makũnia 7 ma ngano na makũnia 7 matarĩ, no marĩa matarĩ mekĩrwo ngano matirahũna, maraikara ta matarĩ. Haleluya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha
na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Mũigage cia bishop na ciakwa ni ndahota gwĩtia thaa ici, ni ciakwa mũrehe ndĩigĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo nĩguo gũkĩhana, na Ngai witũ atũteithie mũno, na nĩ wega kũhingũrana meciria, tondũ twĩ kanitha-inĩ wa Kristo, na kanitha wa Kristo ndũkoragwo na meciria mathũku, na ndũkoragwo wetereire ũru. Kanitha wa Kristo ndũkoragwo wetereire ũgwati. Bwana asifiwe sana. Na kanitha wa Kristo nĩ mũrimũ woka, mĩtũnda ĩrĩa Jesu arahũrirwo nĩ yaiganire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona pano mutige kuiga munengere ri, ukanjira ati bishop ici ni cia bishop we, handu ha kuiga cio tukumuru reke tukunengere direct ye. Ngai wa Isiraeli, gutiri kindu kiega ta kiugo kia Ngai, na gutiri kindu kiega ta guthera meciria ugitungatira Ngai, gutiri kindu kiega ta guthera ngoro ugitungatira Ngai. Andũ arĩa magũthikagĩrĩria nĩ manyitaga na makamenya harĩa marĩ mũndũ agakunya mahiga marĩa matigirio nĩ Reverend Lecho, tondũ akunyire mothe magĩthira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio niĩ batiĩ nĩ ũikare thĩ wĩcirie ũhoro wa ng'ombe mũgwanja hĩnju na ng'ombe mũgwanja noru. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ndona message ya nĩ iraingĩra mũno na andũ makamakai makarigwo kana nĩ kuma ciama icio. Ngai witũ nĩ arĩ tha, andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, Mwathani arogocwo. Kũrĩ ũranjĩra werĩ ciama inya icio, ciama icio tũroiga rĩ, ciama inya. Haiya, tathikĩrĩria ũigue. Aranjĩra kũndũ gwĩtagwo Seattle, na ciama icio inya rĩ, aingĩra ũguo ambire agĩthika baba wao. Gũgĩthondekwo kĩngĩ anga gĩa itũũra, mamu wao akĩhurũka. Haya, gĩkĩ kĩa mbere kĩarĩ gĩa kanitha, gĩa kerĩ nĩ gĩa itũũra. Kwao wĩra-inĩ makĩnyitana marĩ andũ ana, na ndataũkwo ũndũ. Mwanake wake nake akĩhurũka na road accident. Ũguo meciria-inĩ make nĩ acitĩkire atĩrĩrĩ, ciama ici nĩ njega. Meciria-inĩ make nĩ acitĩkire ciama ici nĩ njega tondũ nĩ imũteithĩtie mũno. No nĩ hĩndĩ arataũkwo atĩrĩrĩ, ũtukũ mũũru rĩ, nĩguo wagĩraga indo ici, na atĩ nĩ acokire akĩremererwo nĩ ciama icio ciothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ acokire akĩremererwo nĩ ciama icio ciothe, akiona kaba ikarie. Bwana asifiwe sana. Ciama kai cia Murata ate ndungata cia Ngai kasiuma ho.
he muthuri umwe wa gwitu Gathanji hindi kurakuirwo muno kurakuaga ukaiguaga kiumia ni marathika andu 10 kana kiumia marathika andu 5 muthuri gikorwo ni athuri eri kuria Njatha-ini makijira itura niri hana ri naruo na nikuo umite athuri acio ni ndamathikiriirie agitwira ono ngorwo ndugukinya kuo hoera itura riri no rigwete na ritwa tondu turathire turarora turona thini wa itura ritu ri ni twathika athuri muno na atumia ndirakuhe uhoro wa athuri na mokire akanitha ungi mari atatu ndirenda uhoe turenda uhoe no thaithanirira itura riri gikuo kirugame tondu andu kiugo kiria mahuthira andu ni mekuguruka twathika na mieri iyo iri twanoga onoroneka ukiingira mucii kwa mundu na niwe rari turecera kwa ng'ania gukonekana ningi kutaguka gutuika turecera. Bwana asifiwe sana. Na twahoire hau kigongona-ini kia Njatha-ini na tukihoya muno ngira Ngai aruthiririe ruo rwa athuri aya guka kunjetha kuma kihumo-ini giakwa na guka kunjetha na gutia Ngai uria ndungatagira ngimuria na ritu inyuothe muri atongoria makanithari muregire guthie kanitha kwanyu niki ciugo iria mahuthirire ona ngirita no horo wa Perigamo ni njui me mitambo-ini kuria mahoya mao matiki kundu mathiaga makome mahau rebo-ini ya iti musara ukinye moe mainuke matiri ruo rithi ngimaka ngimarora ngimenya tutigucira hindi iyo no Ngai no mutugi kwi hindi ruo rurekagiririo nigetha andu marahuke kwi hindi thina urekagiririo nigetha andu marahuke na uhoro ucio no ndawaritie mitambo-ini hindi ingi. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-ini kaida iria tuhetwo nacio ni Ngai tuhetwo ni Ngai na thigino ya moko maitu thigino itu na wira wa moko maitu gutiri handu Ngai igite tubangire mbeca cia murimu mbeca iria igaitwo irutwo ni gicunji gia 10 mihothi ya kwiyendera fast fruit na magongona mangi o mothe ona thiini wa maandiko ni gukanja tukanjaga kiugo kia Ngai tugekira meririria ma ngoro citu ni kweheria tweheragia uge wa Ngai ariu na ari ithe witu tondu waingira uhoro wa gicunji gia 10 gikumaga cianangi niki cianangi ungithoma thiini wa Mariko 3:10 ati ni ngumukumira cianangi uguo waruta gicunji gia 10 mbeca cia utuku muru ndukaige nengera ndi sawa sawa no korwo na uingi wa witikio. Bwana asifiwe sana. No korwo na uingi wa witikio no tongoretio ni Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno kianangi tariki cianangi ni ndu ati Ngai witu ni gukumira all the devourers niki giki devourers cianangi githiti cio tukumuru. Bwana asifiwe sana. Tareke torore hanini thiini wa Malaki 3:10 Ngai witu ni mwihokeku
na marakinyũrie ibuku rĩa mũico thĩinĩ wa Old Testament. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, ũguo rĩ tigai stress andũ a Ngai, tigai thĩna. Tareke tũthome. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi sawa sawa. Ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba ya Jehova ĩgĩe irio, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Na mũndorie. Ithuĩ handũ ha kũroria Ngai rĩ, tũthiaga kũiga mbeca cia ũtukũ mũũru. Bwana asifiwe sana. Atĩ na mwĩke atĩa? Mũndorie. Ũguo. Muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka. Ũguo nĩ ithuĩ tũkorwo tũkĩirigũrĩra thigino itũ. Nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩirigũrĩra kĩrathimo gitũ. Ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, irathimo twĩ nacio. No nĩwe ũkoragwo ũkĩirigũrĩra kĩrathimo gĩaku. Nĩwe ũkoragwo ũkĩirigũrĩra ciana ciaku. Mũciĩ waku nĩwe ũkoragwo ũkĩwĩirigũrĩra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ angĩkorwo maandĩko maroiga na nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake rĩ, nĩ maũndũ mothe nyendaga kũrũgama na maandĩko. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Ũguo nyũmba ya Ngai rĩ, yambe ĩgĩe irio. Na nĩ wamenya kwamba kũgĩa irio nĩ kuuga atĩa? Mũthĩnjĩri Ngai arĩa hũne, atumia ndigwa marĩe mahũne, ciana cia ngoriai na thĩni ya Ngai. Na mũndorie, haiya mũndorie, ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka. Muone kana ndingĩmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ. Nĩguo nĩ kĩrathimo kĩingĩ gĩgũikũrũka. O nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Taingĩra kamũrĩ-inĩ wa 11 tũthome kahora. Ningĩ njoke ndĩmũkũmbĩre cianangi indo. Cianangi indo nĩ ndũ. Ũguo we kĩrathimo kĩa Ngai nĩ ũtarahota gũkĩ-maintain. Kũrathimwo nĩ ũrathimĩtwo, no ũra-maintain kĩrathimo kĩa Ngai na meciria maku. Ũra-maintain kĩrathimo kĩa Ngai na ikundi iria mwĩ nacio kũrĩa Perigamo. Ũragitĩrithia kĩrathimo gĩaku na ikundi cia Perigamo. Kĩrathimo wĩnakĩo na nĩũkĩnyitĩte na moko, no nginya ũgae ciringi 50 ithi harĩa, nĩgetha ũngĩona ũru rĩ, ũgateithio nĩ gĩkundi kĩu gĩa Perigamo. Mwathani arogocwo. Ningĩ njoke ndĩmũkũmbĩre cianangi. Nĩwaigua? Na kwanja rĩ, maandĩko maroiga atĩ ningĩ njoke ndĩmũkũmbĩre cianangi indo. Ndĩmũkũmbĩre cianangi indo. Bwana asifiwe sana. Nĩguo itige kũnũha irio cia mĩgũnda yanyu, na mĩthabibũ yanyu ĩ mĩgũnda ndĩgacoka gũita maciaro mayo matarĩ meru. No nĩ ũthikĩrĩrie haha, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo gĩtũmaga kanitha ũgĩatũkana. Tondũ kũrĩ maiguaga na makahũthĩrwo nĩ kũigua, na kũrĩ maritũhagĩrwo nĩ kũigua. Kũrĩ maiguaga na magatua matua, na kũrĩ maremagwo nĩ gũtua matua. Na kũrĩ andũ magegaga. Niĩ rĩ, ngũrũgama harĩa rũthingo-inĩ,
mwena ũrĩa ũgũcinda nĩguo ngũgwa haha rĩu ti rũthingo-inĩ twĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũigue mũgambo wa Ngai ũrũmĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Ko tũramenya welfare ici nĩ itũmĩte andũ moragane, na kĩrĩa gĩtũmaga moragane nĩ tondũ nĩ maiyĩte indo cia Ngai, cia andũ a Ngai. Ũgakora gĩkundi kĩu kĩna mbeca nyingĩ mũno, ũgakora gatũrecera wakĩona chairman no kũimba maraimba, ũkarigagwo nĩ kĩna nĩ mbeca cia welfare mararĩ. Akaunti ĩno na hunjia makĩrũaga nayo ĩcokio kanitha-inĩ tondũ haha andũ nĩ mekĩrĩire mũno, nĩ ta gĩtatĩ. Ici mwĩtaga merry-go-round, niĩ ndiĩ nĩkĩ Mary ekire. Atĩ Mary thiũrũrũka, ambĩrĩri mwena ũyũ, tũgomane haha, na ndũrĩ ndũrĩkaga. Merry-go-round. Agona kahomo mũngiugaga George go round. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ gũthiũrũrũka no ndũrĩ ndũreka mũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Ũtukũ mũũru nĩ kũhingũrĩrwo, nĩ kũirigũrĩrwo, na nĩwe ũirigũrĩire kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũtikambe kuma kanitha, Ngai witũ nĩ arĩtha. Ũkoraga nĩ kũrĩ mũtumia wĩna ciama 30, ndarĩ ũndũ ũngĩ arutaga nĩ gũthiũrũrũka, na ithuĩ ndimũteithagia, akoya haha agatwara harĩa, na agakwĩganaga niĩ ndakwĩra ciama ciothe ndĩ wa ciama 40 na ciothe ndirĩ itarutaga, no nĩ wĩra wa tũhũ, nĩkĩo wĩtagwo Mary mũthiũrũrũko. Mary akoima haha agathiĩ akarĩ haha, akoima haha akarĩ na haha, agacoka na thutha akarĩ haha. Angĩtia itithania rĩa ngiri ndangĩona ya gũcokia. Ngai nĩ atũteithie. Ketombe tũheo rwĩmbo tũmenye hau hangĩ. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma.
cianyu no nyende gutindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende kwihumba uri nywe mwenda ngekiraga fashoni oi mwene renge ngathiaga njaga ngona niaciga imwe no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende gutonya nyumba-ini imwe iri thi nyinage nyimbo cianyu inyue mukungwire mwe moko iguru na mungenerere no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende kuriaga maruga-ini manyu no nyende kunyuaga maruga-ini manyu no nyende ndurage gikeno-ini kianyu ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera Ikira promo. ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Utika ubo kanwa na yaki era ya dothe Jehova ne mwaki Ngai ore jamba Jesu morago utakaota kuigoro netho. Wow, Thank you. Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Nĩ gũthiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus TV. Nĩ twamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Murata wa Ngai. ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai we momori Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we momori Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we momori Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri
ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mumomori na Ngai witũ akũrathime mũno mũno Reverend Lecho wa Ngarĩ, na Ngai akũhe ũguũrio mũingĩ na ndahitha ũini ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wanaku nĩ kuo mĩaka mĩingĩ, no na githĩ Ngai to mũkunũria. Wanathigithwo mũno, Ngai witũ ũhotani wake reke woneke. Ngai akũrathime. Nĩ ndakora message nyingĩ mũno cia andũ magĩkĩũria ciũria, na kĩũria kĩu ũroria nĩ kĩega, na gũtirĩ kĩũria kĩritũ gũcokia, no gĩkĩ ũroria kĩohinga ndigũcokia. He ciũria ciũragio cia Farisai na andĩki marũa, na ti atĩ no ũgũthiĩ ũguo ũgacikũrana, Mwathani arogocwo. We rĩu ũramenya nĩ ũrĩtie kĩũria kĩa Mũfarisai kara nakĩo, sawa sawa. We ũramenya ũrĩtie kĩũria kĩa mwandĩki marũa kana Bwana asifiwe sana. We ũramenya ũrĩtie kĩũria genuine ngũgĩgũcokeria na maandĩko, akĩrĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ woria ũhoro wa sacco. Sacco rĩ, sacco nĩ kambuni, na kambuni ĩno rĩ ĩthiaga ũgacĩbu mbeca ciaku, nĩ ĩrĩ baida. Wacĩbu ciringi 100,000 rĩ, ĩgakũhe rũni rwa ciringi 200,000, ũkahũrĩrwo maita matatũ. Ngwĩciria nĩguo mekaga, ũkanengerwo ciringi 200,000, no kerwo atĩrĩrĩ, mbeca ici ũgũcirĩha na mĩaka 3. Ũgakoragwo mweri rĩ ũrarĩha 10,000, ũrarĩha 15,000. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũteithĩka, tondũ nyamũ ĩno rĩ nĩ ũgũthiĩ ũgũre kagombe, nĩ ũgũthiĩ ũgũre kabũri, nĩ ũgũthiĩ ũgite nyũmba handũ ũtekũrĩkĩtie, na ũgakoraga nĩ watiga gũkombora. Mbeca iria ũrarĩhaga rent nacio rĩ, ũgakoraga nĩcio ũrarĩha sacco nacio. Sacco ndĩrĩ thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga nĩ sacco ciathondekirwo nĩ ahunjia a kwenderia andũ mĩgũnda makĩmatunya rĩ, na mũndũ aingĩraga sacco yaiguĩte Githiri nĩ mũhunjia rĩ, sacco icio andũ maingĩraga maiguĩte Githiri nĩ mũtungatĩri, sacco yake nĩ njega, nĩ honoku. Ndũkamake, na tũtirĩ haha gũtinda tũkĩgweta nĩ sacco irĩkũ iguĩte na nĩ irĩkũ irũgamĩte. Nĩ kũrĩ nyingĩ mũno irũgamĩte na iteithĩtie andũ, nĩ twanyitanĩra. Nĩ kũrĩ ũngĩ woria kĩũria atĩrĩrĩ, Ngai tũkũrora nakũ? Na twekora atĩrĩrĩ, ithuothe twĩkorete thĩna-inĩ ũcio. Anjũria atĩ rĩu tũrĩ ahonoku, rĩu hihi ithuĩ ta tiga kũũrĩria mũndũ ũcio ũngĩ, ta wĩyũrĩrie. Nĩ waigua mũgambo ũcio wa Ngai? Ũraigua ũgĩgũteithia nakĩ? Ngoro-inĩ yaku nĩ hiũhaga gũtua matua? Meciria maku nĩ mahiũhaga gwĩciria? Na tareke ngwĩre kaũndũ njĩraga andũ, ta tiga gũturwo nĩ gwĩciria. Ndũna kĩndũ ũgwati ona ta kũruta wĩra na mũndũ ũraturwo nĩ gwĩciria. Ũngĩturwo nĩ gwĩciria nĩ ũgwati mũnene mũno, tĩ nĩ ũiguaga ruo wĩ ũgĩciria, ũguo ndũrenda gwĩciria. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na sacco icio githĩ to cio ithiĩ igatuĩka mabengi, na ũgakorwo rĩngĩ wĩ shareholder, he kanyamũ ũrĩaga, wĩna benefit, wĩna dividend ũrĩaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai ndagaga njĩra ya andũ ake, no andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo.
sako icio na ithuĩ twanoya marũni ona ciana twandĩka na igakorwo irĩ ũteithio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Hĩ ciũria nĩ nyingĩ cia Perigamo. Ici Ngai kwenda gwetherwo mũthenya. He mũthuri wanjĩra atĩrĩrĩ, Ngai mũtungatĩri ndũnjiguĩrĩre tha tondũ niĩ ndũrĩte ndĩ chairman mĩaka yakwa yothe kanitha wa Perigamo na ndikũgweta nĩ ũrĩkũ. No ndamaka nĩ rĩrĩ, nĩ ndĩrehete rũni rwa kanitha. Nĩ arehete rũni as a chairman, akehe rũni rwa kũgũra gakari. Na ti karũni kanini tondũ aranjĩra ti gakari kanini, nĩ gakari ngari yanakinyia kuma mirioni gũthiĩ na igũrũ ũkaigua nĩ mirioni 1, 2, 3, 4, 5 rĩ, nĩ ngari nene. Rĩu arehete rũni rwa 3 million, arongerera 2 million, arakĩgũra ngari cia gĩthemba kĩu. Icio cingĩragwo nĩ athuri marũgamĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai. Na atĩ mbeca ici agĩkombera rĩ, mekombeire na mũhunjia na treasurer, gũtirĩ mũndũ wa kanitha ũĩ. Njĩra nĩ ngũcicokia. Ndikwenda. Nĩ kũu nĩkuo kũhonoka mũrũ wa ithe witũ, cokia indo ciene na kaba ũthiĩ magũrũ na kĩrathimo kĩa Ngai. Kũrĩa mbeca cia kanitha ũrĩaga ũkameria kĩrumi. Ũguo nĩ kĩrumi ũrĩaga. Ũngĩthiĩ woe mbeca cia kanitha ũgũre gacati ta gaka ka 250, kwĩhumba nĩ kĩrumi wehumba. Sawa sawa. Ona nĩ ũrigua andũ makai ona andũ arĩa maiyaga mbeca cia thirikari, cia county, ciako, cia mathibitarĩ ciako, ũkoraga nĩ marĩ cĩmbo yao. Ũgakoraga okorwo nĩ Githiri rĩ, ũyũ wa Waithĩra na Nding'ũri rĩ, nĩ arĩ ũrĩa ahũthĩrĩte gwĩkĩra. Ũguo no ngĩhĩtũka ũguo ũrĩa mũndũ ũrĩa ũiyaga mbeca cia thirikari, ũrĩa mũndũ ũrĩa ũiyaga mbeca cia county ehumbaga ũguo. Ona nĩ tũgana na mũndũ no ũyũ wekĩra ngũbia ta ya Githiri ũrĩa ũrarĩ ngathĩti-inĩ nĩ kũrĩa mbeca cia county. Nĩmakoragwo na cĩmbo mamenyekaga nayo. Ndũkoragwo arĩ rũri rwa ngoma, tondũ nĩ rũri rwa ũici. Bwana asifiwe sana. Nĩ ta rũri rũrĩa andũ a Ngai mekagĩrwo nĩgetha mamenyekage, ũgatũngana mũtungatĩri na kora. Amen. Nĩ ũtungata. Na kuo mwena ũrĩa ũngĩ ũkoraga mũndũ hena gacati atarutaga, hena kajaketi atarutaga, hena gakobia atarutaga, hena tai atarutaga. Ĩyo nĩyo cĩmbo yake, kana design yake ya nguo. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtiakĩnyitanĩra andũ a Ngai? Ciũria icio nĩ nyingĩ mũno ariũ na arĩa witũ, ndingĩhota gũcithoma ciothe, no nĩ ngũcikarĩra thĩ. Na he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, tafadhali tũtiramba kuma Perigamo, ũreke tũrithike, reke tũigue twaiganĩra. Nĩ mũgwĩtĩkania nake? Reke tũigue nĩ twaiganĩra. Tũkiuma rĩ, tume tũthiĩte ithuothe. Ahũthĩra kiugo kĩritũ mũno. Tume tũthiĩ, ndigũtinda ngĩgĩthoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kuma tũroima, no tareke ciũria ciũrandio. Niĩ no njage kĩũria, no nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wĩna kĩũria orĩria andũ. Sawa sawa. Na ndakĩigua no wega. Reke twambe tũikare hau tũthome tũrĩkie, tondũ gĩthomo kĩu ti gĩthiru, nĩguo aranjĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Oi, cũcũ, guka, mami, baba, mwana, nani, twĩ Perigamo. Kũngũra gũkũ rĩ, na nĩ guka witũ waheanĩte mũgũnda akĩrĩ ũritũ. Na nĩma nĩguo. Ũcio akĩrĩ kanitha wa mũciĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ndirari uhoro wa kanitha. Ndirari uhoro wa kanitha wa Pergamo. Ndirari uhoro wa kanitha wanyu. Sawa sawa? Ndiraria uhoro wa kanitha wa Pergamo. Na waigua tokurara kuri wehere mbere ya icembe tondu igiria nime. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Waigua tokurara kuri wehere mbere ya icembe. Njĩtagwo Githiri wa Nding'ũri. John Githiri Nding'ũri, ndũgatindie ũgĩtherera marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Amen. Ngai witũ nĩ arĩ tha, arĩ na arĩ ithe witũ. Ũguo tũkwaragia ũhoro kiumire kĩũria kana nĩ marĩ anabii ao, nĩ marĩ, nĩ marĩ. Yambagĩrĩria atĩa? Ndagĩkũhe idea. Rĩngĩ ũkaga na kĩama gĩa kũnyitĩrĩra andũ arĩa marĩ na mathĩna. Na twakinya handũ tũiga atĩrĩrĩ, mũtirĩigaga mbeca icio, mũrĩigaga cia bishop kana reverend, na ciakwa mũkanengera hau. Ciakwa warĩhwo ũkanengera hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti mũingĩ. Tũtikionania rũciũ kĩroko Ngai witũ atwĩhokera mũthenya wa rũciũ na tuonane hwa-ini. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ, ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Rekei tuge amen, amen, amen. Na tukorwo tũgĩkĩririkana mahoya mũthenya wa Friday na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. Good night. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo wĩ mũmomori twambe tũgoce, twĩkĩrĩrwo nyĩmbo cigana na twambe tũgoce. Ni na wĩnogore wĩ harĩa ũrĩ twambe tũgoce Ngai. Jose Gatelu. Ngai wĩ mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma.
Nyambo ya the akugegania